Thengiũ mũno, twacokereria na tũrathiĩ na mbere gũtherũka kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Gĩkũyũ TV. Tabarĩra ĩgĩtwo Gĩkũyũ gwatherũka, niĩ ngetwo Mwangi wa Mũnũku na twĩna ndagĩtarĩ Karo Mwai kuma kũrĩa Kasarani, thibitarĩ wa Kawa Health, na tũrathiĩ na mbere kwarĩrĩria thĩna wa atumia wa kwaga ciana, kana nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mũtumia gũkorwo atarĩ na ũhoti wa kũgĩa mwana, na twagĩtarĩria maũndũ maigana ũna nĩ ndagĩtarĩ, na rĩu ndĩrenda tũthiĩ na mbere, ndagĩtarĩ. Nĩ wakĩgweta PID, ectopic pregnancies, hormones, UTIs. Ũcio ũngĩ thĩna nĩ ũrĩkũ ũngĩcũngĩrĩria mũtumia age kũgĩa mwana? Okay, mũtumia rĩngĩ no akorwo rĩngĩ atakũmenya kana rĩngĩ ena wĩimbo thĩinĩ wake, agatũra ningĩ agatũra ageragia kũgĩa mwana na ndaragĩa. Ũgacoka akarealize thutha mũtheri nĩ arĩ indo ciĩtagwo fibroids. Fibroids nĩ ikoragwo ciĩ mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ ikũraga thĩinĩ, ingĩ nja, ingĩ rũthingo-inĩ. No ũngĩũka thibitarĩ tũkũhũre mbica, okay, pelvic ultrasound, nĩ tũhotaga kũmenya fibroid ĩyo harĩa ĩrĩ na kana no ũgĩe mwana wĩna fibroid ĩyo kana rĩngĩ ndũngĩgĩa mwana. Harĩ handũ ĩngĩkorwo ĩnyitĩrĩire, ĩkorwo rĩngĩ nake mwana enyitagĩrĩra oro handũ oro hau, agakorwo matingĩikarania, wĩimbo ũcio na mwana matingĩikarania. So twamba kũmenya ũrĩa fibroid ĩyo ĩgũthira, ũrĩa tũgũkũhe ndawa fibroid ĩyo ĩthire, kana rĩngĩ ĩkorwo rĩngĩ nĩ nene tũgathiĩ gũtũma surgery. Fibroid rĩ, nĩ okay, harĩ fibro harĩ hĩndĩ mũtumia angĩoha nda na ĩnyitĩrĩre, no baadaye tondũ cikũraga cirĩ indo cikoragwo cirĩ nĩ ikũraga, fibroid ĩthiaga ikũraga o mũthenya, nake mwana nĩ arakũra, magatindĩkana. Matindĩkana rĩ, fibroid no ĩtindĩke mwana atuĩke na a detach, ĩgatuĩka miscarriage. Koguo rĩngĩ ũkona mũtumia atũrageragia kũgĩa mwana, agatũrageragia kũgĩa mwana, o yakinya handũ heho, o ũrĩa arathiĩ kũrĩte ĩka miscarriage, akagĩa na serious miscarriages na ndaramenya nĩ kĩĩ gĩ thĩinĩ wake. So hĩndĩ ĩrĩa oka thibitarĩ citũ, twamũhũra mbica ĩtagwo ultrasound, twamũhũra mbica tũkarealize thĩinĩ wake ena fibroid. Nĩ tũhotaga kũmenya ũrĩa fibroid ĩyo cigũthondekwo arĩ mwana agĩe mwana, na kana rĩngĩ korwo ti kũhotekeka no tũ recommend surgery. Korwo no njũrie rĩ, fibroids ikoragwo igĩcũngĩrĩrio nĩ kĩ? Okay, fibroids no growth ĩkũraga thĩinĩ wa mũndũ. Ndĩrĩ kĩndũ ĩtuĩkaga atĩ nĩ ĩrehaga nĩ no wĩimbo wambagia gũkũra thĩinĩ wa nyũmba nyũngũ ya mwana. Hatirĩ kĩndũ gĩcũngagĩrĩria, tũtingiuga atĩ nĩ infection kana nĩ kĩ. Na ningĩ ona ningĩ nĩ tuiguaga nginya he families rĩngĩ okorwo rĩngĩ igua mami witũ arĩ nacio, my sister nĩ akoragwo nacio, niĩ nĩ ndĩ nacio, kana rĩngĩ mũndũ wa family itũ, close family relative, immediate family relative nĩ korwo na kaũndũ kau, gakorwo rĩngĩ family nĩ ĩragĩa na ndũ ũndũ tũngĩka. Ĩĩ. Okay. Rĩu icio nĩ fibroids, eh? Ĩĩ, twari ũhoro wa fibroids, tuga atĩrĩrĩ, fibroids icio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciakũrĩra kũu thĩinĩ rĩ, na rĩngĩ ndangĩhota kũgĩa mwana rĩ, twambaga kũmenya ũrĩa fibroid ĩyo ĩkũrutwo kana ũrĩa tũkũmĩruta, anyue ndawa. Tene ũhoro wa fibroids gwatuĩkaga no nginya mũndũ athiĩ surgery, no thikũ ici I think maũndũ mokĩte macenjetie, kwĩna ndawa cingĩnina fibroids icio, no nawe ũkorwo wĩ very patient nĩgetha o woka tũkarora cigana, tũgĩthiaga na mbere na ndawa, na nĩ tũcokaga tũkagĩa na mahinda mau atĩ mũtumia ũcio no ahote kuoha nda. Ĩĩ. Okay. Ũkageithio nĩ mũndũ ũreta Kĩhoti Kĩhotis au, nĩ wa kũrĩa Mũcatha, akauga nĩ oĩ ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ nĩ aruta wĩra mwega. Nĩnjũĩ. Okay. Ndageithĩka mũno. Ah, rĩu rĩ, kwĩna thĩna ũngĩ tũkoragwo naguo ũrĩa ũcũngagĩrĩria maũndũ ma infertility harĩ atumia, family planning. Ũkaigua mũtumia rĩngĩ nĩ agĩire nĩ ahikire na akĩoha nda ya mbere wega na ndarĩ na thĩna na akĩgĩa mwana, mwana ũcio nĩ athire up to term, but nda ya kerĩ na ya gatatũ ĩramũrehera thĩna, kana rĩngĩ ndaroha nda ĩngĩ nĩ ũndũ wa family plannings. Anahũthĩra rĩngĩ family planning yamũ affectire. Nĩkĩ tugaga atĩrĩrĩ, kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũtumia agĩa mwana rĩ, twĩragwo after the sixth week ũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ũhote kũ advise family planning ĩrĩa ũkũhũthĩra. Ithuĩ atumia nĩ tũrĩ negligence kũrania ũhũthagĩra ĩrĩkũ, niĩ hũthagĩra cindano, nĩ njega. Ĩĩ, nĩ njega mũno. Nani niĩ naniĩ rĩ, tondũ nyina wa ng'ania nĩyo ahũthagĩra rĩ, ngarika kũhũthĩra nyamũ ĩrĩkũ, family planning, tondũ my friend nĩ anjĩra ndĩmũthũkagĩra. The best thing, thihe ngaina waku arore hormones ciaku, arore pressure yaku ya mwĩrĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, tondũ family planning, I think no tũrĩgĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kwaria ũhoro family planning, tũhote gũtara atumia family planning ĩrĩa ũrĩ supposed kũhũthĩra nĩ ũtagĩrĩire nĩ kũhũthĩra nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte. So family planning, kũmũhũthĩra family planning, harĩ mũndũ ũhũthagĩra cindano, harĩ ũngĩ ũhũthagĩra ndawa, harĩ ũngĩ ũhũthagĩra plants, harĩ mũndũ ũngĩ ũhũthagĩra natural methods. Tũhote gũtarĩria mũtumia ũcio, tũmwĩre ũrĩ kĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩhũthĩra kũringana na mwĩrĩ wake, kana rĩngĩ tũkamũ-advise one ndagĩtarĩ wake ahote kũmũtarĩria, ahote kũmũ-advise ũrĩa kũhũthĩra. So family planning rĩ, uga atĩrĩrĩ, harĩ atumia magĩaga ciana cia mbere akagĩa hatarĩ na thĩna, no mwana wake no gatatũ akaga, kana rĩngĩ akagĩa wa kerĩ, ningĩ gwetha wa gatatũ, ningĩ no nginya athiĩ anyue ndawa rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtũhũthĩra family planning. Nĩ affectaga atumia in one way or the other kũringana na family planning ũrahũthĩra. Nĩ tuge ona he family planning ũngĩhũthĩra ũtuĩke infertile. Tondũ nĩ njuga makĩũria atĩrĩrĩ, atĩ ĩhĩ ndĩrahũthagĩra family planning, njagĩrĩirwo nĩ gũtiga rĩ nĩguo njohe nda? Hathiaga atĩa? Family planning rĩ, aiko nĩ ĩra work na mwĩrĩ waku wega rĩ, we supposed to wamĩtiga immediately ũgĩe mwana. No he family planning ningĩ ũngĩtiga ũgĩe na delayed kũgĩa na mwana ũngĩ, ũgatuĩka ũkagĩa na delay ya kũgĩa kana ũgacererwo nĩ kũgĩa mwana ũngĩ, tondũ na ndũiguithania na family planning ĩrĩa. Harĩ mũndũ ningĩ ũhũthagĩra family planning akambia kũ bleed. Harĩ ũngĩ ningĩ ũhũthagĩra family planning, ũkona rĩngĩ nĩ agĩa mwana, bado ena family planning thĩinĩ wake. Koguo nĩ ĩthibaga na mwĩrĩ wa mũndũ. The best thing nĩ gũthiĩ wone ndagĩtarĩ waku, agũtarĩrie family planning ĩrĩa supposed to ũhũthĩre kana ĩrĩa wagĩrĩirwo kũhũthĩra, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ũgũtua kũgĩa mwana ũngĩ ndũkanagĩe na mathĩna macio. Ĩĩ. Koguo ici macenjanagĩria na gũkũ saruni-inĩ na ciama-inĩ matige? Tũtige. Oh, ndariganĩrwo, oh, mũtige, okay. Ĩĩ, Ah, okay. tũtige, tondũ rĩmwe nĩ ndĩ raini ya atumia. Ĩni. Okay. Aha. Hau niho courses ciathirĩra? Ĩĩ, nĩ ciathirĩra hau. Iria twĩ nacio ũmũthĩ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũma-educate, nĩ nyingĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmathomithia, tũtingĩcininũkia ciothe ũmũthĩ. Yeah, at least tũingĩre tũhote kũmatarĩria ũrĩa rĩngĩ treatment ĩrĩa twĩkaga. Ũrĩa tũngĩtigĩrĩra rĩu rĩ, onakorwo ũrarĩ na thĩna ũyũ rĩ, rĩu no ũhote kũgĩa mwana. Ũrĩa ũngĩhota gũthondekwo. Tũkũmathondeka atĩa? Tũkũmathondeka, twĩraga mũtumia ũcio hĩndĩ ĩyo agĩa na infection kana rĩngĩ agĩa na thĩna ũcio wa kwaga kũgĩa mwana kana o thĩna oro wothe, he bata oke thibitarĩ-inĩ citũ twĩ haha Kasarani, ũke ũrĩhe consultation, tuoe history yaku, tumenye thĩna waku harĩa ũrĩ, either nĩ hormones, either nĩ wĩimbo wĩnaguo thĩinĩ waku, either nĩ any other wĩna thĩna oro wothe. Nĩ tũkũhota kũmenya harĩa thĩna ũcio waku ũrĩ, nĩ tũkũhota gũgũthondeka. Woka rĩ, kĩndũ kĩa mbere tweka consultation, twamba tũikare thĩ nawe, twaranĩria twaranĩria tũtheretie ngoro hatarĩ na ũndũ ũngĩ rĩ, tondũ harĩ mũndũ ũkaga ningĩ kũhenia ndagĩtarĩ. Nĩ wĩra kũnjĩra. Ũkamenya wega nama ndũgĩaga ciana because rĩngĩ nĩ wĩkĩte abortions na hau mbere, tondũ nayo no cause ya gũkorwo infertile. Tũtinarĩkia, no tũrĩarĩrĩria ũhoro ũcio. Okorwo rĩngĩ nĩ wĩkĩte abortions cigana ũna, ndũrenda kwĩra ndagĩtarĩ waku ũrĩa wĩkĩte, tũgakambia process ĩtarĩ kinyanĩria. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu ĩkorwo mũndũ nĩ maybe na miscarriage na ndathire thibitarĩ rĩ, no icũngĩrĩrie ũkorwo thutha-inĩ ũyũ ndakagĩa mwana? Yes, tugaga hĩndĩ ĩyo wagĩa na miscarriage rĩ, we supposed ũke kiriniki-inĩ, tũmenye kana rĩngĩ thĩna ũcio kana gĩko kĩu nĩ kĩoima gĩothe, kana rĩngĩ nĩ gĩacoka ũkarehe rĩngĩ kũhingana kũhingania mĩkiha, kana rĩngĩ nĩ kũrehe infection na kũu thĩinĩ. We supposed ũke tũmenye kana rĩngĩ nĩ ũrabatara kĩndũ gĩtagwo NV. MV nĩ gũthambia mũthambagio njĩra yaku ya ũciari wega nĩ ndagĩtarĩ. Harĩ mũndũ ũngĩ nake ekaga abortion na kũu icagi-inĩ, nĩwe mekaga wĩra wa anga ũnyue, anga kĩ, anga wĩkĩre, anga kĩ. Mũndũ ũcio akarehe mathĩna kuma the word go, njĩra yake ya ũciari kana nyũngũ yake ĩgatuĩka tampered kana ĩka Ũkamĩthumbũra. Ũkamĩthumbũra kana rĩngĩ ũkamĩthũkia na ndũgũtwĩra ũhoro wa ma ũrĩa wekire. So ũkaga tũgĩka consultation, tũkaranĩria, tũtheranĩrie ngoro, ũkanjĩra marĩa mothe waneka kana rĩngĩ harĩa ũkinyĩtie na thĩna ũcio waku, tũkahota kũmenya harĩa tũkwambia. Twambagia tũgakũruta thakame, tũgakũruta mathugumo, eko hena mbica tũrabatara tũkahũra, na at the end of the day no tũrĩmenya harĩa thĩna ũcio ũrĩ, na twahota gũgũteithia na wahota kũnyua ndawa kwagĩrĩire, nĩ tũgĩaga na mũtumia ũcio nĩ ahotaga kuoha nda. Ĩĩ. Andũ arĩa mahũthagĩra ndawa ici cia family on in and off, nayo ũcio nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩgirĩrĩria mũndũ gũgĩkorwo akĩgĩa mwana? Ĩni, tondũ nĩ kosaga hormonal imbalance. Wambia kũhũthĩra family planning fulani, we suppose kũmĩhũthĩra continuously until hĩndĩ ũgeciria gũtigana nayo, nĩgetha ũhote kũgĩa mwana. Harĩ mũndũ ũnyuaga mweri ũyũ, ũngĩ ndakũnyua, ũngĩ ndakũnyua, akosaga kĩndũ gĩtagwo nĩ aconfusaga hormones ciake kũu thĩinĩ, tondũ cinyitĩte raini ĩno ya family planning ĩno, ningĩ no already no watigana nayo kana no terminate, cikambia ningĩ gũtuĩka confused. Koguo yendaga either nĩ woya family planning mũthemba ũrĩa wambia na nĩ waria na ndagĩtarĩ waku kana nĩ ũkatwaranĩria nawe, thiĩ it is continuous, tiga gũtiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa waigua nĩ ũrenda kana hĩndĩ ĩrĩa waigua rĩngĩ ndũramĩbatara ũguo. Na ningĩ no tũrerĩria ũhoro nginya harĩ airĩtu aya nini, ũhoro wa kũhũthĩraga P2s. Exactly, hau niho ngwendaga gũka na kamũira tũrĩũka kwarĩrĩria tondũ na njĩra nditũ rĩ, ndikĩru rĩ, kwĩ research ĩrĩka gwĩkwo gwatuĩka ciana as long as young as 11 12 years. Mũno tondũ atumia makĩruta wĩra nĩ maramakũrĩra ndawa ici kana makamenya ũrĩa makwambia kũhũthĩra. In fact, ona yarĩ family media. planning, eh? Rĩu rĩ, ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, tũtũ weta tũ P2 rĩ, njigua tũkĩrwo nĩ mahiga tũkorwo twĩ twa kũringa rĩ, nao arĩa marahũthĩra rĩ, nao marĩ ũgwati-inĩ ũyũ? Thank you nĩ kũhutia point ĩyo, tondũ thikũ ici ndiramenya kana ithuĩ aciari tũragwa kana nĩguo gũkĩhana thaa ici. Nĩ ũkũigua nginya mũciari agĩtwara mwana wake e mũnini, S, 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 S 11 years, ũyũ nĩ amũ introduce family planning. One, ngwĩra mũciari ũcio, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, well, nĩ aragirĩrĩria mwana ũcio wake kũgĩa na nda, no amwĩre ke atĩa ona mũrimũ no agĩe, ndanateithia mwana ũcio. Ndakĩugire thikũ ici metigĩrĩte ihu gũkĩra mĩrimũ ĩno ĩngĩ. Kwĩna STIs, kwĩna STD, kwĩna HIV, kwĩna syphilis, kwĩna gonorrhea. Mwana ũcio ndũnamũteithia, nĩ ũramũhĩtĩria mũno, tondũ one day, one time in life no agakũria kĩũria. Wĩ mũciari nĩ agagũcokera kwĩ atĩ tiga nĩwe wanjĩkire ũno nona mami, thaa ici ndingĩrateceka. Okay, P2 rĩ, on another level rĩ, kũrĩ na statistic ĩraumĩte, ĩrareleasetwo atĩ hatirĩ ndawa ĩrahũthĩrwo ya family planning ta P2, atĩ ona Monday morning irĩkorwo cigũrĩtwo weekend. Ĩ, ona mũno nĩ mandĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahanĩkaga weekend. Anyway, tondũ maita maingĩ chemist ikoragwo cihinge Sunday. Gwatuĩka irakorwo igũrĩtwo nyingĩ mũno after a weekend. Airĩtu aya nini maraciria, marameria, maraciria, ona ndaramenya nĩkĩ areka. We oya atĩrĩrĩ, agĩa na unprotected sex, kana rĩngĩ monana na kĩmwĩrĩ na Mũndũrũme. Na mũndũrũme ateharĩirie, the next thing no kũmeria ndawa ĩyo, which is causing, nĩ ĩrarehe maũndũ maingĩ mũno, maingĩ mũno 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 moru. In fact, infertility cases iria twĩnacio ũmũthĩ nĩ cia andũ aya nini. I want ngũndĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ, na hau mbere aciari aitũ ona nĩ ngwĩciria ndũiguaga infertility cases ci nyingĩ. In fact, Karĩ ũngĩaiguire kamwe. Ũngĩaiguire mũtumia ũtaragĩa mwana, ona nĩ onanagĩrĩria gwatuĩkaga mũtumia wa kũndũ kũna ndagĩaga ciana. Thikũ ici infertility cases cituĩkĩte atĩ door to door nĩ ũndũ wa kũhũthĩra tũtawa tũtũ kana ndawa ici cia e-pills, especially with the young generation maroka. Ũrona mũndũ eka kĩhigo gĩtheru kana rĩngĩ nĩ hika comfortably no kũgĩa mwana, na mũndũ ũcio wamoya history yake, ndakwĩra atĩrĩrĩ Mwangi, mũndũ ũcio wamoya history yake nĩ egũkwĩra ma niĩ ona ndingĩmenya hũthĩrĩte cigana. E-pills ciendaga kũhũthĩrwo, ndũkahũthĩre more than four in a year. Yes. Na aya maranyua weekend marugagĩrĩria mwetu nĩ ũndũ wa maũndũ ma Tĩ mwe o weekend ameragia ona koragwo agũrĩirwo, koragwo nyũmba. Angĩ maramaigĩra nyũmba. Eh? You're supposed to eat at least four in a year. Ĩyo rĩ kũhota kũ balance hormones ciaku, but ĩno kũhũthagĩra o weekend, o weekend, o weekend, I think nĩ tũkũgeria, nĩ tũgũbatara gwĩka a very mass kena kana gĩthomo kĩmwe kĩnene mũno kũrĩ andũ aya nini, mahote kwĩria, mahote kũmenya kana mahote kũmenya kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mũndũ ũcio anyue ndawa icio ciĩ nyingĩ mũno, ira cause infertility in a very na level ĩrĩ igũrũ mũno. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, he kĩndũ ndakũria arĩa marĩa mahũthagĩra ndawa ici ena noba, tondũ obviously tũraria ũhoro wa youths arĩa aingĩ matarĩ ahiku, koguo rĩrĩa mũndũ a mess ũrĩa makoragwo ũrĩa makiugaga rĩ, Emergency. Ĩĩ, nĩguo agĩkaga atĩa? Ameragia gatawa kau. Rĩrĩa aramenya rĩu rĩ, ena mweri ũyũ ena boyfriend enyitũkĩtie, koguo akamenya wiki ĩno maũndũ ma mweri ũyũ maũndũ maya nĩ makũhanĩkanga, koguo akoya family planning ya kawaida. Icio ingĩ nĩ iria accidental, no tũ gũtirĩ ngari anyway ya e-pill nake ũyũ ĩgũtinio hana atĩa? Rĩu ũyũ ũratukania ciothe kũringana na season. Kana season nĩ arehĩtĩria, because chances cia kũgĩa na kana kũgĩa na mathĩna ma hormones, hormone imbalance nĩ koragwo marĩ igũrũ mũno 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 mũno, na no icũngĩrĩrie gũkorwo e infertile kana rĩngĩ kwaga mwana thutha-inĩ. Ĩĩ. Na matirona thĩna ũguo. Matirona arĩ ũndũ mũnene. O we arame, we ararora target yake ũrĩa arenda gwĩka, no ndaramenya thutha mũthĩri kĩrĩa gĩgacoka kũmũkora. Ĩĩ, koguo rĩ, I think if you have to, kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia kũhũthĩra. No ũhũthĩre mĩbira, which is recommended, no matirenda kũhũthĩra mĩbira, marenda kũmeria ndawa. Nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya. Nĩ itũmi mwanya mwanya. Marenda kũhũthĩra ndawa, but if you have to, no ũtige, no abstain kana ũhũthĩre mĩbira. I think nĩ ũkorwo ũteithĩkĩte mũno, ona future yaku nĩ ũkorwo ũmĩcĩvĩte handũ haraihu mũno, kana nĩ ũkorwo wĩrigĩrĩrie maũndũ maingĩ mũno in future. Ĩĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, tondũ nĩtwakĩgwata ici cia aya maraciringithagia o weekend, o weekend rĩ, na mũno makĩria nĩ ciana nini, mũno makĩria ciana ciĩ thukuru. Gĩthomo gĩkĩ kĩratuĩka kĩrehwo kĩa sex education thĩinĩ wa thukuru rĩ, we wĩ ta mũtaramu wa maũndũ maya rĩ, nĩ kĩega makorwo magĩthomithio, makorwo makĩmenya mogwati maya ĩ, kana tuge kũmera ũma wa ndeto? Nĩ kĩega mũno. Ona niĩ no ndũgame na ũhoro ũcio. No nyende andũ acio mathomithio mũno ũhoro wa sexual education, tondũ andũ acio nĩ marethũkia mũno matakũmenya ũrĩa mareka, na angĩ nĩ kwaga kũmenya, angĩ nĩ kwaga kwĩrwo. Ithuĩ aciari na ithuĩ twatuĩkire kwĩra kũrehe maũndũ macio metha-inĩ, warĩrie mwana waku, wonaga nĩ ũndũ mũnene mũno. Angĩkorwo nĩ makũhota gũthomithĩrio cukuru-inĩ rĩ. Na mwakĩrega mũguo nĩ maũndũ marĩa no mareka. Anyway, rĩu rĩ, ndona mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra. Rĩu tũrĩ kiugo kĩa mũico gĩtũririkanagia mũndũ angĩgũbatara harĩa angĩgũkora. Na wĩra atumia magũikara atĩa wiki ĩyo kamũira tuonanĩte wiki ĩno ĩngĩ? Makĩmenya ũrĩa mũndũ wa kũgĩa mwana. Nĩ tũmĩtugo tũrĩkũ magũrũ gũtiga wiki ĩno? Atumia ndĩrenda manĩke nguo nja. Atehetarora kamera rĩo mere ũguo rĩu maigue wega. Okay, ingĩenda kwĩra mũtumia nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mathĩna macio makorwo twĩna tũ infections tũtarathira thĩinĩ witũ, nguo citũ reke twanĩke nja, cikanĩkagwo nja, tũtige kwanĩkaga bafu na tũkaigĩrĩra gakuo kangĩ igũrũ. Umĩra, anĩka nguo yaku nja, tondũ nguo ĩyo nĩ njega, nĩ nguo ta ĩrĩa ĩngĩ yanĩkwo nja, nguo ĩyo yũme wega, nĩgetha tũhote kũrigĩrĩria mathĩna maingĩ, tondũ sana sana mathĩna marĩa maingĩ mũno harĩ atumia mambagia na tũ infection, na infection ĩyo ĩngĩkũrĩrĩra nĩyo ĩrehaga mathĩna marĩa maingĩ mũno. So ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, nguo cianĩkwo nja, wagĩa na tũ infection tũu tũnini, thiĩ thibitarĩ, tiga gũthiĩ kũgũra tũtahota kũmenya thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ wĩnaguo. Thiĩ thibitarĩ kana ũke thibitarĩ-inĩ citũ, tũthime, tũmenye thĩna ũcio ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrĩkũ, na tũkũhota gũgũthondeka. Matige gũthondeka na gũciamĩria. Anyway, mere harĩa mangĩgũkora na namba yaku ya thimũ. Okay, njĩtagwo Dr. Carol Moi, nyumĩte Kĩrĩnyaga, nĩ kũkuĩte ũguo? Ndũmũthĩ ndũratũririkania. Andũ etagwo Barisho. Okay, tũkoragwo Kasarani, hakuhĩ na Power Star Supermarket. Next building ĩtagwo Kasarani Business Center. Kana rĩngĩ ũngĩona rĩngĩ tũkũra, wakinya Shell ĩkoragwo mbere ya borithi, no ũhũrĩre thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 26 3 3 1 Ũcokerere. 747. 726. 0726 331 747. 747. Thank you mũno, ndagĩtarĩ, na ngakĩhoka kana gũcokeria ngatho ithenya-inĩ rĩa eroreri kana mwĩroreri, tondũ ndĩna ma nĩ mateithĩka, na mũndũ wĩna gathĩna rĩ, ndwakĩmwĩra harĩa gũkora. Thank you mũno, mwĩroreri. Hau nĩho twakorwo tũgĩtira tabarĩra ya ũmũthĩ. Ningĩ tũmongwa mũno tabarĩra nĩ Gĩkũyũ gwatherũka, tuma na ndagĩtarĩ Caro Mwai kuma kũrĩa Kasarani thibitarĩ-inĩ wa Kawa Health. Na nginya mũthenya wa rũciũ, ũkorwo na mũthenya mwega. Nĩmegũkumia na we mũtumia werwo nguo ũcitware kũrĩa kwĩna riũa, ũtige gũcikunĩka na taurũ ta 10, tondũ ũguo naguo ũkorwo ũkĩreherera mĩrimũ. Cirute na kũu nja nĩguo ũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thank you mũno. Karibu sana.